nĩ kĩhingo-inĩ gĩa kanitha wa St Peters ACK Kathidro. Atungatĩri a kanitha ũyũ kũrĩa maratetia mũbango ũrĩa ũrahũthĩka harĩ kwamũra mũthikabu mwerũ wa Diocese ya Mount Kenya West. Atungatĩri aya makiuga matigwĩtĩkĩra ithurano icio gũthiĩ na mbere gũtarĩ na kanjũ ya mwanya ya synod ĩrĩa ĩbatiĩ kũnyabara ithurano icio. Tũkwenda kuga na njĩra nguhĩ atĩ gũtarĩ gĩikaro gĩa synod gũtirĩ na gĩthurano, gũtarĩ na synod gũtirĩ na gĩthurano, gũtarĩ synod gũtarĩ na synod aikorwo hatigũkorwo na fairness rĩ tũragetha mũrĩithi wake nĩ ũrĩkũ tũragetha kaĩ tũrethera ũ na tũrethera kanitha ũrĩ wothe nĩ tũgakĩona ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra process ĩno ĩrathiĩ na mbere na tũtigũtuĩka party wayo. Ona arĩkia gũtwĩra ũguo na twerwo tũthiĩ tũharĩrĩrie acirika itũ tũthiĩ synod, Vice Chancellor nĩ karĩ gakundi anyitaga magathiĩ nako igoti-inĩ, Chancellor magathiĩ nako igoti-inĩ magathiĩ gũthũkangia maũndũ macio mothe. Rĩu ithuĩ ta atungatĩri othe na Kristiano arĩa tũtungataga nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ũmũthĩ kũhana maratathi ma nomination na tũrauga akorwo gũtirĩ synod gũtirĩ na gĩthurano. Maugĩte nĩ gũkoretwo na andũ amwe arĩa makoretwo magĩthoga ũrĩa ithurano icio ibatiĩ gũtabanio. Harĩ andũ arĩa maretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa bishofu nĩ kũgĩta mawoni matiganĩte tondũ nĩ mũtugo handũ hothe harĩ na andũ aingĩ, na kuoguo mũgarũ na ũguo tũrauga atĩ no nginya katiba ĩhũthĩrwo nĩgetha kũgĩe synod nĩgetha gĩthurano gĩkwo. No kũrĩ andũ maraigua atĩ synod ĩrĩa ĩrĩho kana members arĩa marĩho a synod arĩa magĩrĩire gũthura bishofu ona tena yao ĩthirĩte, no kũrĩ gĩkundi kĩraigua atĩ no mahote gũtũthurĩra bishofu ũrĩa nĩ mũgarũ wa katiba, na rĩu Chancellor witũ ta mũtari witũ wa watho nĩ ũmwe arĩa matĩkĩte mwena ũcio, na kuoguo tũkona wega angĩkorwo rĩu arĩ mwena ũcio ndangĩkĩhota gũikara gatagatĩ tondũ wĩtĩkio witũ nĩ atĩ arĩ Chancellor nĩ Chancellor witũ tũrĩ ithuothe, nĩ wakiri witũ tũrĩ ithuothe. Tũgakĩona atĩrĩrĩ Chancellor witũ nĩ atĩkĩte side ena candidate wake na nĩ wara press nginya atigĩrĩre atĩ nĩ oya. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ ũcio oya rĩ ona atuĩka rĩ kagũtuĩka bishofu wao githĩ ti bishofu witũ ithuothe, na rĩkĩo tũrendaga atĩrĩrĩ o ũrĩa bishofu ũkire gũkũ agĩtwĩra atĩ ndakwenda andũ matake sides, akwenda andũ maiguane. Kanitha ũyũ watigirwo ũtarĩ na bishop thutha wa itĩna rĩa ũrĩa ũrarĩ bishop wa Diocese ya Mount Kenya West Joseph Kagunda gũthira mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũri wa Mbogo.